Mothio maihurite matukuya nimo mararuta mbica theru ya uria atumia na muthuri umwe kuma itura ria Kairi Gatundu ya Rugongo manogetio ni wendia na unyui wa njohi ngananie makirurungana na kumiugiriria amu mateta mao makoretwo makigwira matu mataramaigua tondo muthuri anyuaga arutaga wira guku kambe okaga akanyua njohi ona mwanake ucio arutaga wira Gatukuyu na angioka ateyera thabuni na netha emwe ainukaga muriu ruo rwito ni atiriri ithu atumia muratwira tuongerere twana tukuruta ko na thuri ne manyuire tukuruta ko na ne maninire mandaco tukuruta ko na magwaga magakoma mitaro na waria maciarire ciana ona matimenyaga mariaga ki ndoi mwana athomaga ki ithu atumia twaire jukumu ya muthuri ya mutumia angikorwo andu aria me nomo guku ni gukorwo mwena muci mwena murevi kwanyu na problem yo etwikaga njuru uguo ni undu wa njohi ciendagio guku cia ciringi kana na ciringi gibao. Mururungano uyu urumireire ikuo cia athuri eri aria kwirikanite makuite kumana na njohi ino na marauga iramatwara nginyagia hathara ya indo micii-ini iguru ria ruo rwa athuri ao kura micii na kurikia maguru njohi-ini ino njikirire mukana. Tariu muthenya wa muthi kwina mwanake turathika itura-ini ria Gacugi na mwanake ucio akwite ni njohi rucio muthi kwina irima riongi ugathikwo rucio mwanake ucio aninitwo ni njohi nie ndi mwenyewe nie ndi Nyambura ndwarite my brother thibitari aita matatu ni tondu wa njohi anake itu matire magi atumia na reme na atumia matihotaga kumateithia ni undu wa njohi ni mahotirwo ni njohi ciana citu no gukua irakua ungiandika mwanake na ndaigua mutumia ungi auga uguo haha akwiraga he ciringi 50 nganywe njohi nganywe cai agicoka agacoke muriguo na wira ndangiruta makiria muno irarugwo na chemicals cio iraringio na thiku igiri gakorwo ehite ciana cia itura riri cireia makorofia cikaia thufuria cigatua nyumba cia andu nigetha cione mbia cia uka kugura njohi makaya mao riu makionererio kuri honge cia wathani mwena uyu undu umwe na atongoria ao makimoria kumiumbanira na kumihukia uguo ni turahoya atongoria itu amatura na thirikari matonyitirire itura riri ria Kairi ona kuma Gatukuyu makwa na Kairi kwambata uguo ciana citu ni ikwite muno ni njohi mbia ici cia njohi ri guku gutire biashara ingihoro tiga cia njohi na bangi hapa hata mihadarati iko mingi sana kuna drugs hapa kiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.